Kanitha-inĩ wa SDM mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa andũ a bamĩrĩ na etĩkia macemanĩtie na nĩguo gũtabania mahoya ma mwanya thutha wa mũhunjia John Kinyua wa kanitha ũyũ kũũra arĩ kĩhunjio-inĩ mwena wa Moyale. Na mũciĩ mũnini na nĩ maratangĩka na ciana nini na no tũhoe Ngai ateithie mũno makĩria nĩgetha mũtungatĩri ahote kuoneka na nĩgetha acokerere mũciĩ wake na acoke athiĩ kũrĩ andũ arĩa ararĩithagia. Kũringana na mũtumia wake Lilian Wangeci, mũthuri wake anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Moyale mweri ũmwe mũhetũku ona thutha wa gwethana nake ndarĩ aroneka. Athire kate na kuma Thursday ya 24 March utuko kinya mũthĩ ndarĩ aroneka. Tugeretie nĩ njaragia na DCI wa Moyale akanjĩra no marageria na nĩ ngĩũria thirikari tondũ mena hinya wa gũtũteithia mandeithĩrĩrie kũnjathithia mũthuri wakwa. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ itarĩ anja kuona arĩa maikaranagia nake nĩo mahũrire thimũ makiuga atĩ mũhunjia ũyũ ndaroneka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ a nyũmba yake na kĩgirĩko kĩnene. Mũthĩ nĩ ahũrirwo kwĩ borithi Kate, neighbor wake nĩ aiguire ũhoro ũcio thaa 8 icio cia ũtukũ na agĩtuĩka ũmwe wa kwandĩka thĩinĩ wa OB na mũthigari ũmwe kũu mũrata wake nĩ andĩkire ũhoro ũcio. Tũmenyithĩtie DCI, tũkamenyithia intelligence, tũkamenyithia nginya national level ya security ya bũrũri ũyũ, no nĩ maragĩtwĩra twarie na athuri a kũu nĩ twarĩtie nao magatwĩra matiramuona matiũĩ. Rĩu nĩ makaire honge cia ũgitĩri mwena ũcio makĩmoria mateithĩrĩrie gwethana na mwana wao kuona atĩ makoretwo makĩheo ciĩranĩro itarathira. Kĩoguo nĩ ndĩroria Mũrkomen akinderia ũndũ ũyũ thĩinĩ wa kũrĩa my brother agwatĩrĩtwo mĩgwate na twĩrinde gũteithania namo. Rĩu no njũrie thirikari ĩtiga twĩre atĩ tiũĩ kũrĩa mũndũ ũyũ arĩ kana tũtwara ũguo. Kĩoguo nĩ tũrauga kĩndũ kĩa mbere Kinyua tũramwenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.